Vile guikarania na ithuĩ nĩngũkũrĩte nĩ tũgũkorwo na ndereti mũthenya wa ũmũthĩ na ndereti tũratwara nginya kũrĩa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru tuthiĩ nginya ũguo gwĩtũgereria bara ĩho yumĩte Ndumberi ĩgathiĩ nginya Limuru nĩgetha tũingĩre kũrĩa gwĩtagwo Limuru Central. Cemanie na njamba njĩthĩ, njamba no njĩthĩ kũmũmĩnanagia Eduardo no ũthiĩ tũkũmwĩta Edward Waweru nĩgũtwandĩkia arenda na inyuĩ aikari a Limuru Central. Tũgũtukora mathĩna maingĩ mũno marĩa marĩ icagi ta gĩcagi kĩa Misri na gĩcagi gĩa Karaji kũu mwena ũcio wa Limuru na makĩria Limuru East. Etago Edward katamunyitio ni horo wako Edward. Karibu sana. Horo wako. Ndĩra yũria atĩrĩrĩ. Ewe ita Edward nĩkĩ? Kariu nĩ rĩtwa rĩrĩa ũikaine mũno. Reke njuge no rĩtwa rĩakwa tondũ rĩemanĩtĩte kuma rĩtwa Edward. Rĩu ngarĩthondeka rĩtwa Edward. No mũno njuĩkaine na rĩtwa rĩu tondũ ndĩ mũhũri wa biacara. Na ĩyo ĩkoragwo ĩrĩtwa rĩmwe rĩa biacara imwe ndutaga. Nĩkĩ wĩkaga? Nĩ rutaga wĩra wa ngari, nĩ rutaga wĩra wa car hire, na nĩ ngoragwo ndĩ agent wa airline, nĩ ngataga tigiti cia ndege, na nĩ rutaga wĩra wa cab services. Cab services nĩ rĩrĩa mũndũ angĩataruka mũndũ akakombora ngari gwaku athiĩ kũruta wĩra nacio kana? Aca, cab services tũkoragwo tũhetwo contract nĩ corporate companies iria tũservicaga monthly kana annual twasaina contract nao rĩu tũgakorwo nĩo tũkuaga. We batanĩrio mũhe ngari ũthiĩ ũkamahe ngari? Rĩu niĩ nĩ ngoragwo na ngari ciakwa na ndereba ciakwa. Rĩu ono gũtwĩta on call basis tũgathiĩ tũkamoya tũkamatwara harĩa marenda gũthiĩ okorwo nĩ andũ a marketing kana nĩ research mareka. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa tũrutaga. Woneka mũndũ mũnini? Ke njuge ndĩkĩrĩ o yuthi, ndĩkĩrĩ o mũyuthi tondũ ndĩkĩregeire ndĩ gatagatĩ wa gapu ya yuthi. Nĩkĩrenda na andũ a Limuru Central East? Ke njuge andũ a Limuru East tondũ nĩkuo njiarĩirwo. Niĩ njiarĩirwo Limuru East, ngarererwo Limuru East na ngathomera Limuru East. Ũguo ũrĩa ndĩrenda na andũ a Limuru East ihinda rĩrĩ rĩa kĩhĩtahĩtano gĩa gĩthurano nĩ atĩ I want to give back to the society in terms of good leadership, utongoria mwega ukinyanĩire gucokeria andũ a gwitũ tondũ ndarora gwitũ Limuru East ngona kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũtigĩrĩirwo thutha, na nĩkĩo ndĩrenda utongoria mahe utongoria wa MCA nĩguo ngorwo ngĩmarũĩrĩra na ngĩhota kũmateithia nĩ ũndũ wa nginya experience ya ndĩnayo nĩ ũndũ wa gĩtũmi nĩ kandi ũtokĩtwo itũra rĩrĩa Limuru East rĩha. Limuru East yumĩte o harĩa kĩhingo kĩa Mbata warũga reri ũkenjua kari ũcokete na thutha ũguo nĩ gũkora he gacagi kangĩ hau getagwo Misiri he farmers na harĩ igũrũ harĩa level igũrũ etagwo Karaji. Ũcoke mwena wa macani-inĩ ũke Limuru Tea, Mabroki, Karirana, ũke wĩikũrũkĩte ũguo Kĩawaroga, Muna, Ngorongo, ĩrĩa ĩyo ũcoke ũkĩre nginya mwena wa Gatono, ũcoke wambate ũkĩte Nazareth, ume Nazareth ũke wambatĩte matũra ma namba 7 Karigũ-inĩ, Itungi, ũke ũthiĩte ũguo ũcoke ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ waima rĩu Karaji harĩa ĩthirĩire wĩikũrũke na Loreto Girls, wĩikũrũke ũguo ũthiĩte wĩtigoni mwena ũyũ wa Tigoni nĩ Limuru East, mwena ũyũ ũngĩ nĩ Tigoni Ngecha, ĩthiĩ gũtwarĩte nginya harĩa Kentimere. Iyo niyo area yothe itu ya Limuru East. Tena ngane nene wendo na tarĩ nene mũno niĩ gĩcigo ndakĩria kũhũra hĩndĩ yothe watarĩria rĩ ndatarangĩrĩire barabara ya Ndumberi nginya hakuhĩ Ngorongo rĩ njoke ngereire rĩngĩ ya raini njoke nginya Kentimere rĩ kũrĩ kũraihu. Nĩ kũraihu. Limuru East nĩ nene, in fact ngwĩciria county iria nini tana gũkũ guo Wajir ngwĩciria no ĩqualify gũkorwo ĩ constituency. Kwĩna andũ taigana? Limuru East yothe andũ arĩa mekuo kwĩna andũ makĩria ma kĩndũ ngiri 23. Kwĩna more than 23,000 no registered voters arĩa me Limuru East nĩ kĩndũ ngiri 17. Reke tũkĩhoro waku kwa ndegwa gweta Limuru Tea, ndegwa gweta Mabroki, Karirana na Ngorongo. Icio nĩ kambuni cia macani nĩ cia mĩgũnda mĩnene. Gũkũ nĩ kwa macani. Kũu nĩ kwa macani. In fact ngwĩciria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya twendete Limuru East nĩyo ĩra contribute in terms of kũrũgamĩrĩra GDP ya bũrũri na ũhoro wĩgiĩ macani. Tondũ macani o mau twagweta ma Ngorongo na Karirana na Mabroki na hengĩ twatiga ĩtagwo Maraba ĩrĩ o Limuru East. Factory icio ta 4 na ci macani mega mũno ma quality. Nĩcio twendagia auction thĩinĩ kũrĩa Holland ya macani marĩa mega
negaicoka gaitiriku down economy gaicoka okuri bũrũri witũ nĩ kũrĩ arĩmi anini tigaru acio makambuni makoragwo kũu mwena wa Limuru East amacani arĩmi anini amacani nĩ aingĩ tondũ ona aciari akwa nĩ arĩmi amacani na nĩ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra ritũ rĩa Limuru East tondũ nĩ ũkuona mũndũ wĩna mũgũnda mũnini ena option nyingĩ mũno cia kũrĩa angĩtwara macani ũguo nĩ ũkora mũndũ ahota kuona namba ta 3 kana 4 cia factory kũrĩa angĩtwara macani na akahota kwirera taru no korwo kirera taru tenyi no mutware kũrĩa kwenda gũtwara kwa kambuni icio twagweta kana acio matigũraga kambuni icio ciothe twagweta nĩ igũraga macani tondũ ciothe nĩ private na tondũ nĩ privately owned nĩ igũraga macani maya na tũliona KTDA kĩno kĩu KTDA tũtimiendagĩria macani mũno andũ arĩ Limuru East tondũ nĩ twakuhĩrĩirio nĩ factory nĩ irarĩha wega kũringana na ũrĩa KTDA ĩrĩhaga ũguo nĩkĩo andũ arĩ Limuru East mahoptaga gũtwara macani mao kũu hai tareke tukere ũhoro wa hena gĩcagi wanjira gĩtagwo Misiri hĩndĩ na ndĩrona hau Misiri tarĩ ho harĩ kĩrathimo nĩho kĩrathimo ndĩrona hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngahĩ acio thutha ithurano ndĩngĩmokire kũu no matũire kana mathirire biũ reke njuge nĩ mahotete kũhostwo hau kĩrathimo kwa ihinda inene mũno no nĩ magĩthiĩte magĩteithagio makahota gũteithio thĩ gũgakorwo atĩ thaa ici kĩrathimo gũtirĩ mũndũ ona ũmwe arĩa morĩire hau hĩndĩ ya ngahĩha cia 2007 ũtũire kĩrathimo rĩu ĩkoragwo ĩ ofici ya gũteithĩrĩria andũ arĩa akũrũ nĩkuo magĩraga mbeca ciao arĩa makĩrĩtie mĩaka 65 iheanagwo nĩ thirikari nĩguo agweta nginya Juakari nĩkĩ gwĩkĩkaga kũu Juakari gũkoragwo na andũ young ndimete youth arĩa makoragwo kũu makĩruta wĩra wa cuma wĩra wa gwaka njiko na thagiri maũndũ ta mau marĩa ũgũkora anake aingĩ aitũ arĩa rĩngĩ makĩaga gũthiĩ gĩthomo na mbere matiũragĩra mathiaga kũu no ti kũiganu ngwenda tũmecirie na njĩra ndaihu mũno nĩ ndacoka ndĩguo ũhoro wa gĩcagi Gatono nĩguo mena ya Gatono rĩu harĩa haima taũni-inĩ na gũkũ Gatono nĩ harĩa wagĩrĩra rĩu Nazarethi rĩu kũu guothe nĩkĩ gwĩkagwo nĩkĩ anake aku mareka rĩu anake a Gatono especially aingĩ magweta tondũ nĩ tũikaraga one on one nao anake aingĩ a Gatono nĩ makoragwo na talent ĩho ya gũcũhia nyoni ũngĩthiĩ city market nĩ gũkora nyoni njũcũhie thaka mũno ciacũhagio nĩ anake acio a kũu Gatono in fact mena ka association kao kanake kũrĩa matindaga rũcinĩ maingĩra wĩra wao nĩ gwacũhia nyoni magacihaka rangi magacigemia na magacitwara thoko Nairobi na iria ingĩ he mũndũ ũkaga koya nĩ ũndũ wa gũci export na nja nĩ ndĩrona wĩikarĩte wega nĩkĩ kĩratũmire ũingĩre ũtetina nĩguo wĩgĩko njigua okirwo no ti ndaiva nĩ ũrĩa njiguaga andũ makiuga nĩkĩ gĩatũma wende kũingĩra ũtetina nĩ mũndũ ũngĩrerutĩire wĩra waku reke njuge na njĩra nguhĩ atĩ nĩ ngoretwo ndĩ passionate mũno na ũhoro wĩgiĩ ũteti na ti kuga tondũ my father arĩ mũteti atĩ nĩkĩo nani ndĩragĩtuĩka nduĩke mũteti nĩ njetete siasa mũno niĩ na ngoro yakwa yothe tondũ ona ngĩthoma ndingĩikara ona rũcinĩ itambĩte kũmenya ngathĩti ĩyo iga atĩa kana session ya TV ĩroiga atĩa ũndũ wĩgiĩ siasa na ngacoka ngĩũria na passion ĩyo yakwa ya kwenda siasa nĩ atĩ ingĩhota gũteithia itũũra ritũ kũrĩa nyumĩte tondũ nĩ nyonete ũtongoria ũkĩte ũgathiĩ ũtongoria ũngĩ ũgoka ũgathiĩ na ngona hatirĩ ũtiganu mũnene wonekaga rĩu nĩkĩo kĩratũmire ona ndĩ mũbiacara nyune shati kana ngũnje shati ndĩthambe moko nyingĩre thĩinĩ wa siasa na siasa ciĩragwo nĩ ndati niĩ ngwenda kũrora siasa kuma mwena ũngĩ atĩ siasa is what you make it tondũ gwĩciria he president wa America wetagwo Roosevelt oigire gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo by mistake maũndũ mothe nĩ gũkabangwo makorwo mabangĩtwo thĩinĩ wa siasa ũguo nĩ ndĩharĩirie gũcenjia siasa nĩguo siasa ya Limuru East yanjie gwĩtwo nĩ siasa njega bacĩrĩre njagĩrĩru itarĩ ndatĩ haya nĩ wega mũno tũkũmenya na makĩria na tondũ tũkwaranĩria na andũ a kũrĩa mwena wa Misiri makĩria icagi icio ta Misiri Karaji na kuko mwena ũcio wa Limuru na namba yakwa ya thimũ nĩ 0706535353 ketwaranĩrie na ũmwe wa ikari acio a mwena ũcio wa Limuru hello Inoro Mĩaraho hello Maria hello Maria hello kuhana atia Maria hello yes kuhana atia hello ui Maria ngũcio tikira igu Maria we mwega ũratwĩrorera wĩha nĩguo ũratwĩrorera wĩha ũratwĩrorera wĩha Maria
Oh, Misri ko ule muru. Maria gocia tukiraigua nawe gathengio gocira ni twina thina wa kuigua nae we one ni kirio na kika ni woni gocira Maria na tukageragia kwaria nawe gocira mitambo ndiraigua kana tutiraiguana no ucima muikari waku kuria kundu gwitwo Misri ni mathina mariku me mwena ucio wa Limuru East tarugiorio mathina ta matatu na kihonia kia mone mariku kejuge gutire kundu guikaragwo gutare thina no ngiuga na njira nguhe njuge ngigweta ta area ya hau Limuru Misiri na farmers ka area kau ka Karaji kena thina umwe muno uria ugumiria andu hau ni makoretwo magiteta tona ni thiaga ngakorwo ndina one nao ni ati tufarafara tutu twitagwo feeder roads twa kuingira thiini ni turu muno ni gukora regereria koira ta mahinda maya mbura yonekana mwathani ni aturathima na mbura ni gukora andu aingi tandu means yao ya transport ya kuingirio kuu thiini hwaini makuagwo ni boda atumia itu sister citu athuri itu angi mena nginya miaka mingi ni gukora ni marundagwo ni nduthi ni gukorwo farati njega na ni horo inetwo hinda-inene muno farati tu twa kuingira riu nginya hindi ya mbura andu a nduthi matietikagira gukua andu tondu ni disaster ndukugoithia mundu ningi ugimutware thibitari umurihire ona kana akige wathe utekota guthondekeka thina wa barabara ni umwe then kurio na insecurity kwina thina wa insecurity naguo ni thina uthinitie andu muno tondu gwi kundu kumwe thiini wa gicagi kiu gitu thiini kwi nduma muno hindi yo tuku no torio kiu gutire kundu gutari ekinai riu ni gukora andu aingi hindi yo tuku ni marakaithio makoigithio bu na ni undu kwina nduma oguo insecurity ni undu ungi tukwenda ku address muno na ihenya thiini wa Limuru East na joke njuge ona thina wa mai twina thina wa mai tondu ngiuka mwena wa Karidana he mai merega kuloncho ni gavana witu wa Kiambu na mai mau makihingurwo twiciria andu mekunywa mai no thogora uria wekirirwo wa kuhota kuingiria mai mau nyumba ni thogora wa iguru muno ati mwanaici wa kawaida ndage afford uguo ugitara ugukora ni ta micii 16 tondu ni njikite research nio mena mai nio mahotete kuingiriria pipe water iyo ya project aya angi othe matihotete mategemeagira marima mao ma mai kana kugira mai njui-ini guthi gutaha mai njui-ini riu ucio ni thina ungi arimi aya nini a macani nao mekugunĩka na njĩra ihana tene ũrĩmi ũrĩkũ ũngĩwĩkuo mwena ũcio wa Limuru East kana no macani matheri reke njuge ni gukora mundu ni subdivided mugunda wake ni ararima macani na ni ararima maundu maya mangi ta thukuma waru to no ciikaga wega no ciike wega muno makiria kungikorwo kwina mai rita nginya thukuma tukiwi cihandagwo na mai na guitiririo mai riu mai magikorwo mekuo andu ari Limuru East no meke maundu maingi muno macoke ta miaka ya tene tondu ni ngiciarwo kana ngithoma ndonaga atumia muthenya wa Wednesday na Saturday makiumeria nyeni bara macitware marigiti no thiko ici gutituire maundu ta mau tondu andu urimi ucio no wathirio kinyihia tondu gutire mai rengerio ni riarire ndihanda thukuma ciumire mugunda ndihanda mbembe ciumire mugunda riu maundu ta mau ngona tungigia mai constant thiini wa gwitu Limuru East andu agwitu no mahote kurima ona agri business icoke na mururumo muno thengi marugociria Maria ni acoka ringi Maria we mwega riu Maria gociria Maria riu ni ora rugia fiu rugociria kurita hanini riu ni akiuga ni akebauki magaragia fiu ni renda muno kwaraniria na andu aku mwena waku tondu acio ni makui ithuĩ tikuĩ wega andu aria makui ni acio mikaranagia nao andu ethi nao no teti andu ethi ni rona mena mieke ya kuhotana itura ici reke njuge undu wothe mwanjagiriria ngoro ya mundu ungikorwo witikitie ngoro yaku ati wi muhote ona uthie bara-ini ati urutanganja na ukuhotwo uguo njuge uteti ni ndira encourage in fact tuli andu aingi muno young people youthful andu youthi tuli aingi muno turugamite kuria Limuru East na ndirona ari ndeto njega muno tondu ona aciari itu marora ni makuona ni macianire ciana cina brains ciana ingihota kuruirira ite ici na tokuruirira maruirire na mahotane tondu uteti rĩngĩ twi mwena ũrĩa ũngĩ no wone tarĩ wĩra mũritũ muno no ti wĩra mũritũ ũngĩkorwo wĩ focused na nĩ ũndũ ũrenda kuma ngoro-inĩ yaku you just need to do what you need to do. Thank you muno. Tũtorie na John wĩ mwega John hello inoro mĩaraho
John anake kawaba gugikira ndikugano we handu hetagwo ati ari muru nike tutaraigua na wega John we handu hetagwo ati ari muru thine turakuigua wega ndiramenya niki utaraiguika utaratuigua kwiciria kwena thina wa mitambo nituguthondeka mitambo sorry John reke tuthondeke mitambo nitukwarĩrĩria nawe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ngwiciria namba itũ ngũrikania rĩngĩ nĩ 0706535353 kana 0706525252 reke twaranĩrie ndiramenya nĩkĩ nĩ gũkororwo nĩ kathina kau ka mitambo nĩgetha tũkĩiguane nĩgetha ũgĩtwĩre maũndũ marĩa ũkĩrĩ namo we mwĩkari mũno warĩ mũru na makĩria no ũgĩkorwo wĩna kĩũria kana woni kĩgiĩ andũ aya thĩ marayumĩria kũrũgamĩrĩra kana kũrũĩra itura mwanya mwanya no warie na ithuĩ nĩgetha tũkĩhote kũmenya woni waku ũhana atĩa ngwiciria nĩ wanjĩra andũ ethĩ nĩ maraimĩra yairĩtu nĩ mona ta kwĩna ũhoro atĩ anake kana arume nĩ maraimĩra mũno kwĩyumĩria na marĩ ethĩ no airĩtu magakorwo magĩtigwo na thutha nĩkĩ kĩratũma andũ ethĩ matigwo ũguo reke njuge gwitũ no ũkorwo nĩ tofauti hanini tondũ arume ngwiciria tũkĩrĩ oingĩ gũkĩra airĩtu no nao airĩtu itũ nĩ nyonete nĩ mayumĩrĩtie mũno tondũ ta gwitũ Limuru East gũtiagĩte airĩtu atatũ raici arĩa marenda ona gĩturwa gĩkĩ na iturwa ingĩ ngũrani iria cia member of parliament senator na andũ ũguo nao ndirona matigĩrĩirwo na thutha nĩ tũngĩenda mũndũ wa Limuru East amenye wĩgie ũkwĩgie na nĩkĩ kĩgĩtũma wende akũhe gĩturwa tutanoka ũhoro wa nginya nomination cianyu nĩ ũndũ wa mbere ũrĩa ingĩenda aikari a Limuru East na mbere mũgeithie ndĩmuonie mũrĩega mĩaraho na ndĩmwĩre ũrĩa ingĩenda niĩ mũno nĩguo mũthure ta MCA wa gwitũ Limuru East nĩ atĩ tondũ nĩ ndĩyũĩ kũringana na kahinda karĩa ndutĩte wĩra wa biacara nĩ njũĩ atĩ ingĩiga hakiri ciakwa kana meciria makwa harĩ kĩndũ ndutaga wĩra biũ nginya nga make sure nĩ ndakinyĩrĩra kĩrĩa ngwendaga thank you mũno mũndũ gwĩtwo Edwardo nĩ ngwendaga gũtwara mwĩra ũrĩa ngwendaga kwamba gũkuoya o ũguo